Riri ni tena rya muthia rya tafarira yake gunyu kya wojoria ha tukona gyo rogithi na mbere okuru githondeka utoga kwetukira besa ciaku ona ningi tukamenyora tugithi na mbere okutugikuria muno makiria nigetha tuthii na mbere okutukiona undu ungituteithia kuongerera besa citu muhuko imwe kwa imwe nginyagia kaunti ya Laikipia tumenyora mekagia ciringi muhuko na mateithikaga na kambuni ya mwanya muno ira tuko tukimenya muthenya wa umuthi tagwo neko fosa na urama mateithagiria guthi na mbere okuru makiria maruni nigetha mathi na mbere okumagikuria ungienda kuwa nie na ithuĩ na uthithiini wa Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no twandikire ndumiringi kwetukira 1182 oni gino thithi no wa Twitter at Kameme TV Kenya hashtag kiguni kia wojoria ukuroke ni hamwe na ithwi na hatari ganja ni tukwo tukuro tukirora ciuria ciaku nigetha maundu maku mathi na mbere makigacira mugeni wakwa tu nake wi mwega ni kwega ngwenda ugeithie mureri wakwa mureri twa riaku na ningi ni wega kimenya wiro ri ukoragwo kiruta ni wega jitagwo Faith Njeri wa Mucoki na ni chief executive officer wa Nekofosa fegi ya ushirika ere thini wa Laikipia county na matura maria marigicheirie nitwakira muno tondo gukorwo tuhamwe nawe nigetha gukorwo tuthathaurira maundu macio twaigwa kwi mundu watungana nyu rita ria mbere ri ungimuna Nekofosa ni ati amwikaga Nekofosa turutaga wira wa fegi kuigira andu mbeca na kumahe maruni na mundu akaruta mbeca ciake hindi iria ekwenda na kuiga hindi iria ekwenda hari branches citu thini wa county branchi mugwaja ni wega muno otugo ndakoro gikura muthenyo muthe gura tuko tukiari uri amukoro mugika ni getha gutigira ndu magia besha muko na njire imwe ya gukorwo mugiko gu ni gutigira ati ni mwahura ndu nje kina njira ya kumahe maruni teke tobe tucirie ni maruni ta mari ku mukoro gu mwina mani maruni ni mitheba mingi ni undu maruni maringanaga kuringana na mafata ma andu aria maroka ni kufosa aruti ya wira aria mena mushara Ben na maruni ma personal loans na salary advance na development loans maruni macio mothe ni tumaheaga aruti wira migunda tumaheaga crop advance na tukamahe development loan na tukamahe land preparation na kuhada na kugethithia maundu mothe ma migunda turi na aruti a wira business sorry aria marutaga mawira ma business kana biacara nini nini ni turi na product ya microfinance loans na product iyo ni popular muno ni undu wa guteithiriria business nini hari financing na hari kuhota gucikuria nginya inenehe rĩngĩ mahote gũthiĩ kwoya mbeca mabengi koguo twĩ na microfinance loans twĩ na loan rwĩtagwo Malkia loan rĩu nĩ rwa ikundi cia atumia ũrĩa andũ mangĩoya mbeca marĩ aingĩ no mũndũ aroya mbeca ciake ciake magĩcainanĩra tũrĩtaga Malkia tondũ nĩ ikundi purely cia atumia no nĩ tũrĩ nginya na microfinance ya ikundi ciothe nginya citukanĩte atumia na arũme ikundi cia yuthi ikundi cia ona arume bareiki turi na maruni mao na macio mothe metagwo microfinance loans ni gura rutu thie ni getha ona muri wa kwa kwa kinyita kwa kimenya ni ni getha mundu atuike ati ni akinya ni rike ro cia kwa kiheo runi theine wa sako ni anyuri muroraga maundu mariku Rĩu muno muno ingienda kwaria uhoro wa microfinance loans tondu ni mo maruni maria popular muno na uria twikaga ni ati mundu no oke ari wiki kana mokete gikundi na andu mokete ta gikundi tumaheaga ihinda ya ciumia ithathatu 6 weeks nigetha officer witu wa field akorwo agicemania nao o kiumia akimathomithagia uria Nekofosa ikaraga uria Nekofosa heanaga rũni na akimathomithagia uhoro wa kuoya rũni wega ku invest wega na 6 weeks igithira ri nimegukorwo nao magisave Nwe yige koyo kyugara dide kwere maguru na jigwere gutu. Rĩu rĩrĩa mũndũ ara save no turaona uhoti wake wa kuoya rũni na tukona commitment yake. Ĩ tondu ona no kwĩragwo atĩrĩrĩ ati harĩa ũtonga waku rĩ no ũhongoro yaku rĩ. Koguo rĩu mangĩambĩrĩria kũrehe mbeca nini tũkũmenya andũ acio nĩ customers ega na no maheo rũni. Thĩinĩ wa 6 weeks makorwo masavĩte tũkamahe times 3.
of their savings loan rwa mbere nitwonaga ringi business nini ene business nini matikoragwa na securities cia kurehe mugunda uchajwo kana kurehe gari kana kurehe tajibu securities ni makora kwina hardship iyo tondu ingi ni atumia ari angi ni andu anini matire maragia na assets cia gutwara bengi tudigwe salary advance salary advance tuheage aruti a wira ni undu mudu etereire mucara wake angi na gathina kanini ri ni tugeragia kwa advice members aitu muno matigae guthi gukomba kuri Shyrox tondu Shyrox ringi interest yao iguru na mudu ni ekuruzi nginya asset ciake rĩu handũ ha gũthiĩ gũkomba kũndũ interest ĩrĩ igũrũ mũno rĩ twendaga moke na ekoboca mũndũ etereire mũcara wake tondũ mũcara no ũgoka okay, hena mũndũ ũgwo Jora kuma mwena wa Laikipia we akoragwo akĩruta wĩra wa nduka aroria atĩrĩrĩ kwĩna kũndũ athiaga rĩngĩ agetio taitũ kũrĩa kũngĩ agetio mũgũnda hihi nyuĩ maroni manyuru nĩ mwĩtagia mũndũ kĩndũ nĩgetha mũkorwo mũkĩmũkombithia watũna microfinance mũndũ nĩ ũgũcainĩrwo mũndũ na kabiacara rĩ nĩ mũkũmwĩtia rĩngĩ taitũ D kana rĩngĩ o kĩndũ o gĩothe Muno muno tutietagia taito ona tutietagia logbook kana indo ici ingi no mundu endire kurehe tondu mundu no aikorwa nayo no muno muno tu concentrateaga na history ya customers iria tukoretwo nayo uri ehana na ni arihaga maruni make wega na savings iria ari nacio ringi no akorwo nginya na shares na riu agacoka aka guarantee ni andu angi atatu guarantee nĩho tũhũthagĩra mũno mathaa maitũ nĩ gũthira marathia nĩ ngwenda kũnengera kanya nĩ getha ũkorwo ũkĩarĩria mwĩroreri ũrakwĩrorera na ningĩ ũkorwo ũkĩarĩria customers yanyu ũkĩmere ciugo ciaku ĩta CEO wao ona ningĩ nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩra andũ arĩa matarĩ matoĩ kũrĩa mangĩmuona kũrĩa mangĩmuona mangĩmũbatara tũrĩ Dodo Laikipia North tũrĩ gũkũ na Nyuki Bemwaki Towers tũrĩ na Rumoro harĩa Mountain View na tũrĩ Timau harĩa ha wa Kĩgoi building tũrĩ Kasuku na tũrĩ Nyahururu na tũrĩ Kĩnamba kwoguo matũra macio mũndũ harĩa ũkuhĩrĩirie no watũcerere na nĩ ekũheo service njega na egũtugwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na niĩ njĩtagwo Faith njokere rĩngĩ namba ciakwa cia thimũ ũngĩkorwo na thĩna kana ũngĩbatara kũũria ũndũ kana ũngĩkorwo na gathĩna ũngĩthiĩ branches icio no ũhũrĩre thimũ namba ciakwa nĩ 0722-899-502 tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe ũhoro ũcio na njĩra njega ndĩ na ma aikari a Laikipia nĩ marathiĩ na mbere gũkorwo magĩteithĩka kũringana na motungata manyu noguo watũtarĩria tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ njũĩ nĩ twĩgwĩta nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩra maingĩ mwĩrori wakwa no ũremwo gũgatonga na mbeca ciaku no hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ woya karũni njoro no ũhote gwĩka maũndũ manene ona thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩna mathiirĩ ona weri ndũgĩ na gathiri nĩgetha hote gũkorwo kĩrĩha na ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩkĩrĩra kĩyo keturuge mwena ũrĩa ũngĩ tũrore indo iria irathiĩ na mbere gũkorwo cikiuma thĩinĩ wa mathoko-inĩ maitũ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte na irio thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria angĩkorwo no wende gũkorwo ũgĩtherema kĩmbeca haha nĩho ngĩtheremera ngwenda gũgũtiga na thimũ ĩna ngũtigaga nayo wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ ũguo nĩ kuuga atĩrĩ maũndũ marĩa wekaga mwaka wa 2018 no mokorwo matiakũreheire umithio no ũngĩongerera kaũndũ kamwe kana twĩrĩ mwaka-inĩ wa 2019 kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩra tondũ rĩ wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ handũ ina ha producer wa program ĩno gwĩtwo James Mũcai arĩa matũteithirie gũtigĩra mũthenya ũmũthĩ nĩ wakinyanĩra tũgũkwĩra atĩrĩ thiĩ na wega tigwo na wega raria thayũ itigiragia andũ makonana nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũrorĩma gũkumia